Tumukumie Yesu Kristo, unenewa Yesu oke. Maria gathayarekio, otohoere. Madhomo mamitha, August, tariki mirogoire na inya, lidia toko ugwe gira, memorial ya the Queenship of the Blessed Virgin Mary. Udhomaku maifukuri ya mura thie Ezekieri. Kiyokiwa mirago itato na idhathato, maruwa mirogo ere na idhato, ginya mirogo ere na nyanya. Litoa lea kwa liu inenene nye gato mariamuro, o liu litha heidio doorele ini. Na leo nileo mudha heidie oku uthe ini washio, na shio doorele neika amenya ati nye nenye muadhani, o hederia gatu wa mudheru theine wanyu. Kieo nagira uwa na maitho masho. Uwa nemu uwa mwadha negai oigete. Niko korone ga mwoya. Demurute dorere ine. Demo shokanelelie mume mafururi ine. Demo hire fururi wanyu kiobe. Na nega mumija mijeria mae madheru. Mudhere. Demo dhelie mudhiruwa negeko kianyu vyothe. Ona mutigithanio na mihianano yanyu ya kuhoyo. Ona ninge, nega muhe goro ege jero. Ona demwekire mwoyo mwero dhini wanyu. Ona demwehererie goro ere yanyo mota ihiga emume merini yanyu. Joke demuhe goro ege joro rota nyama. Negwekira ga mwekira mwoyo wakwa dhini wanyu. Dume murumagirire irasia wadho wakwa. Na mumenyagirire matuiro makwa mashira mumekage. Na nimuga atura fururi ulea daire maithe manyu. Na mutuike adu wakwa. Nii na niduike gai wanyu. Ishu nishishugo shia mwadhani. Gai arogado. Dhafuri ya gushokewa. Ni dhafuri. Kioke mirogo etano na imwe. Mwaru wa ikumina igre, genye ikumina idhato, ikumina inya na ikumina idhano, ikumina inyanya na ikumina keda. Ishokia, nega muitiria maema theru, na ni muga adhegeri umahetio manyu. Nega muitiria maema theru, na ni muga adhegeri umahetio manyu. Gainyo bera goro etale nagiko. Dhino wakwa shokia mwemwero na mweki idiru. Dukana nyiga tenyu meharewe na dukana dhegerie mwe waku mudheru. Nega mwitiria mae madheru na ne muga dhegerio mahitia manyu. Hodurira gikeno kiria kia uhonoki waku na odirire na mwe mwedeli. Na nye nedire kurutaga are ehia magerage jirasi yaku. Ashio mahetetie mashoke kurewe. Nega mwitiria mae madheru. Na ne muga adhegeri umahetia maanyu. Amuwe ti magogo na oke nagira neguo gurutere. Ihakiri ajino tirio we uge kenyo nerio. Magogo na magai ne muoyo ulea mudhudheku. Amuwe gai duhiraga goro ilia dhudheku na iherete. Nega mwitiria mae madheru. Na ni muga adhegeri umahetia manyu. Jitakiri ya manya mawadhi maku, na nega kenyo ni magigani ya maku. Haleluya, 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 haleluya.
Uthoma Injili ta uria yandikitwo ni Mathayo. Ukumio kuri we Mwathani. Mathayo kiugo kia 22 mwaru wa 1 nginya 14. Hindi iyo Yesu akihe arumiriri ake uhoro na ngerekano ringi akiuga ũũ: Uthamaki wa iguru ni wa kuhanene na muthamaki muna warugire iruga muriu akihikania. Agituma ngombo ciake igete aria metitwo nigetha moke iruga-ini riu riakihikanio, nao makirega guka. Nake agicoka agituma ngombo ingi agiciira atiri: Itai acio metitwo, nithondekete irio ciakwa, ngoima ciakwa, ona ndego niithinjitwo, na indo ciothe nithondeke. Ukai iruga-ini riakihikanio. No andu acio makireria undu ucio magithiira. Umwe agithie mugunda wake na ungi agithie wonjira-ini wake, na aria angi makinyita ngombo ciake magicika uru na magiciuraga. Nake muthamaki ucio akirakara, akirekia mbũtũ ciake, akanina oragani acio, agicina itũũra rĩao. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, iruga rĩa kĩhikanio nĩ rĩthondeke, no arĩa metĩtwo matiagĩrĩire kũrĩa. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ magoma-inĩ ma ing'aratua, na arĩa othe mũrĩona metei moke iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Na ngombo icio cikiumagara igĩthiĩ ing'aratua-inĩ ikĩũngania arĩa othe monire, arĩa oru na arĩa ega, na kĩhikanio gĩkĩiyũra ageni. No rĩrĩa mũthamaki ũcio aatoonyire arore ageni acio, akĩona ho mũndũ ũtehumbĩte nguo ya kĩhikanio, akĩmũũria atĩrĩ, mũrata wakwa, ũtoonyire atĩ haha ũtarĩ na nguo ya kĩhikanio? Nake agĩkira ki. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩĩra ngombo ciake, muhei moko na magũrũ mũmũikie nja kũrĩa kwĩ nduma, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagaranio magego, nĩ ũndũ arĩa metatwo nĩ aingĩ, no arĩa mathuurĩtwo nĩ anyinyi. Injili theru ya Mwathani, nĩ twaũkumia we Kristo.